Ni mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ na atongoria kuma kaunti-inĩ no na arĩa maracereire kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 17 na karĩa gakoretwo gakĩgerera mathĩna kĩhĩri mamwe arĩ nĩ marĩa ma kũrĩa ũndũ ũmwe na handũ ha gũkomia arwaru ona thengia gũkorwo no hĩndĩ karakoretwo kohoka mwana ciumia 3 irĩkĩtie kũhĩtũka. Akĩaria thutha wa gũtũngania ũteithio wa irio matĩrĩthi gĩtanda gatagatĩ ka indo ingĩ kĩhĩri kũrĩ bamĩrĩ ya kairĩtu gaka na karĩa karĩ kĩrathi kĩa 7 thukuru-inĩ wa Kimbo gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu. Wamuchomba na ũrĩa nowe mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩa atumia mbunge nĩkĩo Kĩwũpa nĩ athaithĩte aciari na arĩa ciana ciao ikoretwo ikĩgĩa ciana matigakorwo magĩhithĩrĩra riboti ici kuona irĩ na bata mũno makĩria harĩ mũtũrĩre wa rũciũ wa mathomo ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ na marĩa marĩkoragwo magĩtũngana na ciana ici cia airĩtu. Ngũhoya ihoya kũrĩ aciari arĩa maranjigua tũtikae gũconoka kuga ũhoro wa ciana citũ iria iciarĩte ci ciana tondũ twaga kuga rĩ ciana icio itigũteithĩka. Niĩ ndĩ ta mũtumia mũthure wĩra wakwa nĩ gũtigĩrĩra ciana ta icio nĩ ndacinyitĩrĩra makĩria mũno gũtigĩrĩra mwana ũcio ndanatiga cukuru na nĩ ndĩrenda mũno mwana wothe ũragĩire mwana hĩndĩ ĩno ya COVID anyitĩrĩrwo acoke cukuru. Na rĩta njĩra ya gũteithĩrĩria ciana ta ici thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, Gathoni Wamuchomba nĩ ahinyĩrĩirie aciari na arĩa nao marĩ na ũhoti makorwo makĩnyitanĩra nake kũgerera mũbango ũrĩa arugũrĩtio ũrakũrĩkana ta Adopt a Teenage Mom. Muoroto mũnene waguo arĩ nĩ gũtigĩrĩra ciana ici na iria ikoretwo irĩ thĩinĩ wa mathĩna ma gũkorwo ikĩgĩa ciana mũno makĩria irĩ mĩaka-inĩ ya ũnyinyi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakorwo igĩthiĩ na mbere na mathomo gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Atumia arĩa othe mena ũhoti ta niĩ maranjigua rĩ ũngĩkorwo no ũhote kũnyitĩrĩra kairĩtu ta gaka rĩ nĩ ngwenda mwĩyumĩrie twaranĩrie na inyuĩ nĩgetha tũnyitanĩre. Ndingĩhota kũnyitĩrĩra ciana ciothe no heane ũtongoria harĩ mũbango ũcio wa kũnyitĩrĩra mwana tũrawĩta Adopt a Teenage Mom. Adopt a Teenage Mom nĩ kuga we wĩna ũhoti ũnyitĩrĩre kairĩtu kau karaheirwo mwana ũgateithie mentorship ũkahe mataro ucoke ukanyitĩrĩre karere mwana nginya mwana akũre nginya kahinda ga gwĩka atĩa ga gũcoka cukuru nĩgetha mwana ũcio ciarĩte athiĩ na mbere na gĩthomo tondũ atangĩthoma ndakahota kũrera mwana ũcio aciara mwana. Igena rĩrĩ rĩa mũrũgamĩrĩri ũyũ wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu harĩ bamĩrĩ ĩno rĩũkĩte thutha wake gũkorwo agĩkinyĩrwo nĩ ciĩgiĩ motangĩko na marĩa bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩgerera mamwe arĩ nĩ marĩa ma kĩndũ mangĩrĩa orona kana harĩa mangĩkorwo magĩkomia arwaru nduma yakorwo ĩkĩingĩra. Ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũciari wa cukuru gwakwa wĩtagwo Cũgũ ngĩrwo nĩ kagĩire mwana date 22 July na mũciari ũcio akĩnjĩra na mwarimũ ndakwĩra baba wakomaga thĩ matirihĩte nyũmba mĩeri 7 ngĩigua ndahutio na tondũ ndingĩahotire ndĩ wika ngĩoya kabica ndatũmĩirwo ngĩtũmĩra mũheshimiwa mama kaunti ya Kiambu Gathoni Wamuchomba. Nginyagia rĩu kũringana na Gathoni Wamuchomba nĩ atĩ nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra riboti cia ciana 32 na iria irĩkĩtie kuohoka ciana irĩ mĩaka-inĩ yacio ya ũnyinyi namba ĩrĩa augĩte ya gũkorwo ĩrĩ igũrũ makĩria kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Gũkũ rĩu akĩũria maabitha wathani wa matũra gũkorwo magĩka mĩtũkĩ harĩ ũrogoti wa riboti ici kuona ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩtigĩrĩra atĩ ciana ici nĩ ciakorwo igĩteithĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yacio ya mĩaka yũkĩte. Nĩ ngwenda gũthingata thirikari kũhĩtũkĩra provincial administration matũteithie gũtũhe register ya twana tũrĩa tũciarĩte twĩ twana nĩgetha mĩciĩ ĩyo onayo ĩrĩgĩstwo onao manjĩrĩrie kũhe ũteithio wa thirikari. Na niĩ nĩ ndĩrageria mũno kuma rĩrĩa ndanjĩrĩirie gwĩtia register ya Kiambu ya ciana iria igĩte ciana ciĩ ciana hetwo ciana 62. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ Njĩta Kamau wanye gũthiĩ.